niguo hote kumoraga na niguo hote go succeed gwikura nenda akoma associate na mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua andu amarekanga wihia niguo ama associate na mundu uyu uretwo Rigathi wa Gachagua gutuke no mafinance no nginya mangirambire gwitwo Agikuyu na kira kiradura muno ona ti William Ruto ta Njaguti na Kunda Ngutumena tukunia na takataka ciandu iria ciumaga William Ruto thutha ciumite kirima giki iria iratumura kanua ikauga ati Gen Z aya maandamana ni Gikuyu nikio Moses marekana na William Ruto abe mwena uria oke na oke kwahoteka oke igire kiama kia Jubilee maintane na wa Mucomba maintana wa Mucomba ri makoroge Rigathi wa Gachagua mehithite he Jubilee. Yes, karibu sana mwirori wa Baratha Show and twagicoka muthenya ungi mwega na utoria murakiona muthenya umuthi tukirena mweshimwa kijana msafi mundu wikanete Chumamoto akiri mihango ingi na ndagi kunyita ugeni umuthi tutirenda tukorwo tugite mathaa muno tondu mugikuyu agikiugira ati mathaa ni mbeca ndio kana mugikuyu kana ni muthweri no he mundu ugire mathaa ni mbeca koguo ri turakenda tugikorwo tugikiingire mweko mwe thiini wa show ya muthenya wa umuthi. Karibu sana mweshimwa abogeithia andu aya no kimere ukiuriire ko tondu anga tutikirigaine. Yes geithie muroreri witu wa show ino itu ya Baratha okorera turorera uri either wi bururi wa Kenya wi nja wa bururi wa Kenya okorera uri imathero-ini ngugeithie muno na gitio kiingi tondu we no tumaga tukorwo twi haha ni tondu twaria ni mututhikagiriria na twaria no mukiuragia ciuria njuge ndie na uru kuma kwirigana ngoretwo ri na thayo no gutindika maundu ma bururi na muno gukigeria gupush maundu marenda andu itu marenda tukorwo tugipush na oho ni tukoretwo na mihango mingi muno actually no wega njira eroreri kuma ria twaruguririe kiama kia DCP ni tukoretwo na wira muingi muno tondu tutingirekereria Rigathi wa Gachagua wika mundu umwe ti mbogo koguo ni tukoretwo muno kuria grassroots tukigeria gubanga maundu na ndimere ona mwona rimwe mukinjaga ndiri kundu kungi ngoragwo thiete twi mihango-ini iyo ya kwakisha kiama gitu kia DCP nikio kiama kiria gigukorwo kina miri muno guku thiini wa Mount Kenya na bururi wa Kenya na nikio kiama kiria tungienda atongoria aingi tukamatwara mbunge cia bururi kuhitukira kiama giki niguo tukorwo tukimwone an option njega ya utongoria mwega. Na urauga kiama kia DCP nikio murakenda gikorwo gigitonyia miri guku bururi-ini na twakionire ta riu kuria mwena wa Bungoma ni mwakihurirwo muno ku nigo kiuga mwena ucio makiri na President William Ruto kana nigo kiuga atia ona reke ngwire by the way no ana mutano na gabisa kauga kuhurwo ri mobe mumenye atiriri that was day 2 tour ya Rigiji igithi kurikirira na ni twathiete already another one day na kwari kwega muno na undu uratumakirie njirero ritu umenye Eugene akoragwo principal thiini wa opposition makoragwo me hamwe na Rigathi na ni akoragwo na kiama giake gitagwo DAPK no mumenye deputy party leader wa kiama kia DCP imite kura Western county ya Kakamega tondu to Cleophas Malala na ona muthenya ucio makina munene na ona ni ekirite nguo citu cia kiama cia DCP koro ungithie video-ini icio ciothe kuria guothe mathiurukire undu uratumakirie andu Western marenda kiama kia DCP ngina gukira DAPK ya mwana wao gwetwo Eugene Wamalwa na tutikire na bara, of course tutire na bara we are working together we in a coalition no andu acio ni maronekire kwenda kuhimbiria na njira nene muno kiama kia DCP na ni magitikirikite fio in fact kono waroreire video icio Rigathi wa Gachagua aragia kauri atiriri si mnajua mimi ni mtu ya kusikiza ground na chama yetu ni gani? DCP. Tunasemanga aje sikiza ground. Tukisikiza ground inasema nini? One term. Wanyita. So andu wa Western maronekire kuhimbiria muno kiama kia DCP na njira nene. Haria wonire makihurwo ga stop over kala mathia ka muico ri. Niguo. Ni damage iria mundu gwetwo Wetangula onire yeko Western. Makiona riu andu amoka kuingira nginya gwakwa nja haria njari wa gatura-ini agituma nguci kihitha barabara-ini magithie kuhituka ona ngari cia bara ihinge ri makiambia guikia mahiga nona i kau no kaundu wa coordinateirwo ni mundu gwitwo Wetangula akigeria kurigiriria matigagithie nginya kumuthinjira gi siasa gwake nja nona i no Western Vihiga Kakamega Busia Trans Nzoia kuguo the andu ni metikirite kiama ni DCP andu ni metikirite Rigathi taruri
mikono ya William Ruto raturayugaga huyo mtu hawezi toka mlima, anafanya siasa za ukabila, hatokangi mlima, arathire Western. Western ni Kiambu. Western ti Kiambu. Reception ira Rigiji araheirwo kuria Western. Ona gutire mundu ungi uhetwo reception teyo nginya William Ruto we mwenyewe. No akwandika manyita. Kiama kia ODM ri guku mauti Kenya gitikona afuasi. Na mauga ni National Party. Ni National Party ya ndu na guku mauti Kenya ndikona afuasi. Kuria ikambe ndikona afuasi. Dikamanyita. So if you compare DCP na ODM, actually which is more tribal, which party is more tribal than the other one? I think in this case it is ODM. Tondo DCP re turatekereka Western, tugetekereka kuria Gicwairi noronire, tugetekereka guku Nairobi, mutu Kenya tukirikuo, tugetekereka kwa Maathai noronire kwa Maathai. Kwa Maathai kwanza kware kuhiu. Kwa Maathai kwanja kwa hanago. So I korokia makia DCP ni kiretekereka ku guothe. I think in this case mundu ta Wetangula na kama gake ka matangari kara getagwa Nganga Ford Kenya Ngando. Mundu ta Mudavadi na kama kara gake gatakataka atina ngiri akenderia William Ruto. Ya mundu ta Raila na ODM yake. Riu acio riu ni mena tu political party turia turaibo. Nwanyita but DCP wage reke ngwire haria ikaio tihegwaga andu meciragia DCP ukora kiama kia ha mathira. Nwanyita Ngai nake tondu ni ari thiini wa undu uyu ri DCP aramehuha ta baruni itikirekete bururi wothe handu waruma na ndakwirie ngikwira atiriri I have confidence DCP iroka ku represent UDA uria UDA ya haraganite bururi wothe DCP yoka ya replace UDA wega kahora UDA ya nigo kuria gwothe yari na DCP ya ikarira na hau turio hau hakire ni ndonire tondu twari ngina kuria mwena wa Homa Bay na ni gwakire na mururugano munene ni undu wa mundu wikene ta Ojwang ni toigwa andu magikiuga ona ku no one term ndikikana ona maragikiuga no DCP no methe kuria ni kwa mena kuria kaingi guko stronghold ya Raila nake tugithie kwi Raila ri ni turona miario yake ti mundu ungiuga ena murugamo uyu tondu nurakigwa ningi akira Gen Z ni wega mugakiumira mugakiruira iyoto cianyu ona muthenya wa saba no agikiugite ona kineko thie kure kamukunji Raila makure no tuge bado ndaringira na wega na William Ruto Raila ni mundu mukoroku ta hiti kuguru kumwe kwenja kuguru kuria kungi gwe thiini Raila hana riri ni ta mundu meera wira gwa tiriri gatagati ka iretu a 10 sagura omwe wanyita no mundu me ucio ndamakagio muno ni umwe wa sagura amakagio ni aria kenda atiga ni mamakagia muno riu Raila hana uguo ndaramakio muno ni gubuata William Ruto arahahurwo muno erora mwena uyu ungi uria atiga ground na uria a Kenya mena wendo muingi wa kuraibarite bururi akarigwo atiriri hihi bururi kuraibaritwo itari on the right side of the history riu kio nikio kiramumakia muno na nikio rona ahana ta mundu taganirie utukwe kwa William Ruto wakia ningeraria maundu mataramenyeka but that is his nature no runi no gwire for good once and for all for the first time in the history of this republic Raila Amolo Odinga system ya siasa cia Kenya ni ramurengire umenya Raila relevance yake thiini wa siasa ni maundu meretu only two things undu wa mbere maandamano undu wa keri gukienderia thirikari guoya niguo kanegotiate akaguru iyo niyo currency Raila aturite atirendete nayo thirikari miaka 50 riu maandamano ri ni aratunyirwo mena ene Gen Z maimirie maandamano hatari muteti matari financed matari mundu wa mabanga o enyewe makiumira na matimirie Nairobi maimerie Kenya yothe last year wanyita undu ria Raila arahuthagira kuhura thirikari ngeta agetwa kaneyo mbia riu ni kuoneka group ingi Raila umuthi angitie maandamano Nairobi ri he mundu ngithie ona aria mangithie makomathite kumuthirikia kuma tutikwenda wana we musariti uguo thaisi Raila he kindu gia bata muno aratunyirwo ni Gen Z hinya wake uria huthagira kwenderia thirikari guoya agetwo hinya ucio thaisi wi moko-ini ma Gen Z so politically Raila ni irrelevant ndangika maandamano gutire mundu ngithie hatire mucemanio ngika na ODM yake yatukangite ta irenge ni tondu wa andu mena o mundu na mirugamo yake so ni no ngura atiriri 2027 Raila Amolo Odinga will be politically irrelevant tondu maandamano ni aratunyirwo ni maratuma gatuike relevant kiama giake kia ODM nikio gana tuma kore relevant kiama kiu thaisi ni giatukanganu ta marenge ona ni maragira mwari omwe
matiragia na mwari omwe. Number 2 ara choose the wrong side of the history ya guthie gwe thirikari iria iroraga na ikahinyeria Wanjikũ. Koguo nginya Jaluo ciake the common man in the lowland matiramubuata matire nake tondu economy uguo ithu turaigua turi andu akirima na uri andu aikamba maraigua na uri andu a western maraigua noguo nginya Jaluo cia Raila cireka atia ciraigua. Koguo Raila Amolo Odinga agakorwo o we wika no araria na Ruto wika na no arera Ruto ni akamusupport wika no raia yake the common man matire hau tondu ona no mende William Ruto inuke niguo magie na wiyathi wa muhuko. Yes. Haya tugithie na mbere mweshimwa ni turakionire waturire bururi wa Kenya na bururi wendete Ngai na riria mwakirwo president arakenda at least gwakira Ngai nyumba njega nyumba ona thaka kure State House nyumba ya 1.2 billion na ibuku ria kiuga indo ici ciothe ni Ngai agituheaga riu thina ukiriha ningi bururi gugiakirwo kiria gugiakirwo kanitha kure State House thina wiriri bururi wa Kenya ri ndutongoragio na Bible utongoragio na kindu gitwa katiba na katiba ti Biblia na nikio muthi uyu ri ungitharia muthi unyitwo na mutumia wene ri no wohwo ndungiohwo my brother niki ngurutana ngurutite maundu ma miaka mingi ungikoma na mutumia wene umuthi ri ndungiohwo nwanyita ndungikatia ndungiohwo fata nduna murepu akuhe ni kwenda nwanyita ndungikatia ndungiohwo ukwa kuhoneki tondu bururi wa Kenya tutitongoragio ni Biblia tutongoragio ni gatiba na thiini wa gatiba gutire watho wa kuoha mundu ukomete na mutumia wene thiini wa gatiba twina watho wa kuoha mundu unyitanite kia hinya na mundu ukomete na mundu utakinyitie miaka 18 maundu maigana maundu meri no twathi Biblia-ini gukoma na mutumia wene ni wega ti wega kuringana na in fact watiga Biblia specifically mathani mari 10 Ngai ni akanane watho-ini wa Ngai ni gukananie ndukaneke atia ndukanakomera mutumia wene haya tukiraga kwa handu niki tukihuthira watho ucio wa Biblia tondu bururi utongoragio na constitution tondu bururi wa Kenya utongoragia na katiba Kenya is not a religious the government of Kenya should not be religious. The government of Kenya should be secular. Na nikio tutongoragio negative. Biblia twina Biblia kurera matongoragio ni Biblia. Kurera matongoragio ni Quran. Kurera ngi matongoragio ni ng'ombe. Kurera ngi matongoragio ni irima. Tondu thiini wa gatiba ino tutongoria tutabururi ri ni hete mundu wothe wiyathi uhoe kiria ungikatia ungienda. And now here comes a president is a symbol of unity. A president is a symbol of unity. Koguo ona ngikorwo ni uri dini ria we mwenye kiumbe wicagurire wita president ri you are a symbol of unity na ndubatie gutongoria bururi wa Kenya we religious tondu ngitongoria bururi wa Kenya we religious ri ni gukorwo we na kindu witagwo riri mapendeleo ya ni gukorwo we na kindu gitagwo mapendeleo na favorism tondu andu aria matari a dini yaku ri nduri maheaga kihoto kiao thiini wa thirikari yaku nwanyita andu aria mutari a witikio mwe nduhe maundu tari mekagira tondu mutira witikio mwe and that is very wrong nwanyita so president ona angikorwo ni muithiramu kana ko ni mukristiano abatie ko symbol of unity atongorio ni watho wa bururi ohoro wa udini wake wakinya Sunday kuria thia kanithari ni athie no State House ri tigithaka kia mundu na muka State House ri ti kwanyina wa mundu State House ri ni githaka kana ni mucie wa a Kenya kiwatho you understand State House ni mucie wa a Kenya kiwatho nikuo tubatie uko turi ithuothe gaico na gaico kurwa no tondu tutingeiga na State House ithuothe ri na ni itu ri tugaikara thi watho gatwira ati cagurai mundu umwe uria urikaraga kuu wita mucie wake akauhuthagira kumutongoria na nikio president aritaya ri ndararaga ku muthenya ungi to ti kwamuka na ti kwanyira aritaya ku ni tamatha ina thurwa ri agakatia agacoka kwao koguo State House ri ndubatie gwaka kanitha State House tondu waka kanitha State House ri ni warehe kindu gitagwo discrimination tondu State House ni ya andu othe ri a Kristiano ri aithiramu ri Buddhism ri andu aria mahoyaga ngoma ri andu aria matetikitie Ngai ri andu mahoyaga Kirinyaga ri andu acio othe State House ni yao waka kanitha no weka kindu to discrimination tondu aithiramu aria magiriuka ku ri no marithomagira ku
Buddhism ya ciroka kũu rĩ ithomagira kũ andũ a Illuminati rĩ arĩa marĩoka kũu rĩ nao marĩthiaga gwĩka atĩ marĩhoyagĩra kũ tondũ gatiba ya Kenya nĩ gwĩtĩkĩrĩtio koĩ wa Illuminati biũ wanyita nĩ gwĩtĩkĩrĩtio hoya kĩ hoya ngoma hoya kĩrĩa gĩothe ũkwenda nĩwona so it is very wrong for a president gwaka kanitha thĩinĩ wa State House that shows discrimination na nĩ gũtua bũrũri religious and it is very wrong tondũ bũrũri wa Kenya ũbatiĩ gũkorwo wĩ secular a religious president is a very dangerous president to any country yes bũrũri wa Kenya nĩ twĩtĩkĩtie Ngai na nĩ tũhoyaga Ngai andũ arĩa aingĩ nĩwanyita na nĩ wĩyathi witũ no nginya tũngĩkorwo tũgĩtongorio nĩ watho tondũ tũngĩtongorio nĩ Biblia twĩ ta bũrũri rĩ nĩ bũrũri nĩ watuĩka divided koguo nĩ wagĩkĩigua bũrũri wa Kenya wĩna wĩyathi wa kũhoya kũrĩa ũrĩenda waigua nĩ kũhoya ngoma waigua kũhoya ng'ombe koguo it's our constitutional right yes koguo mwĩcimo tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ tũrakĩonire mĩrũrũngano mĩnene mũno ya mũthenya wa Sabasaba na mĩrũrũngano ĩyo tũtingĩ compare na ũrĩa wahanaga tarĩki 25 ĩrĩa yakĩrĩ kũririkana arĩa mangĩkuĩrĩire kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩhũrwo rithathi na mĩena ĩngĩ ya bũrũri na rita rĩrĩ tũronire biacara nĩ cirabunjirwo mũno na kaingĩ ona kũrĩa kũrabunjirwo biacara ici ona ti mũno nĩ mĩena ya Mount Kenya ũkaigua nĩ Kiambu ukaigua nĩ Murang'a ukaigua nĩ Kirinyaga hii ndikiwe kana maandamano maya mararĩ kuo ma Sabasaba rĩ is it ordinary maandamano kana nĩ maandamano funded kana kũrathiaga atĩa cira nĩ ciragwo na ũngĩ na nĩ wega tũhe andũ aitũ history mamenye harĩa tumĩte harĩa tũrorete na harĩa tũroretio mweri wa 2024 a Kenya othe kuma kona cia bũrũri wa Kenya nĩ meyumĩririe na mũno meyumĩririe andũ arĩa metagwo Gen Z na basically no tũmete andũ ethĩ tondũ wa between 18 years and basically kĩndũ ta 40 years gĩkundi kĩu nĩkĩo kĩeyumĩririe 47 counties of this republic and it is on record na andũ acio rĩrĩa maimĩrire June last year gũtiarĩ na vandalization ya properties kana businesses gũtiarĩ na chaos na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wakuire na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe nduka yake yabunjirwo no bũrũri wothe nĩ warũgamire ki na nginya a Kenya othe mekũrĩa marĩ makĩoneka ta maunga mũkono maandamano macio na ciana icio cigĩcongratulate mũno na ciana icio tũkĩona they are heroes tondũ maimĩrire gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo finance bill maimĩrĩte gũtetia thirikari nĩ tondũ wa mendekithia Maria President William Ruto akoretwo agĩka thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo matakenagia mũingĩ and they were very categorical maigaga we are tribalists we are partiless and we are leaderless and we are not coming to overthrow the government all what we want as a Gen Z we are advocating for a good governance meraga William Ruto atĩrĩ all what we want we don't want to occupy your position we don't want any dialogue to negotiate for a half government. All what we are asking for as a sons and daughters of this republic, it is for a good governance. That was a key message. Kana maheni? Neguo. Horo cino amakire rito muno. Wamakia muno ri. Tondu nyu muri Kenya nĩ mwagũcambĩkĩire muno ri. Agĩcoka drawing board. Acoka drawing board ri. Ekire ũrĩa Moi ekire 92. Mũngĩkĩ ũyũ migua ũgĩtwo mũngĩkĩ ri. These people originally they were not criminals. Originally Mũngĩkĩ they were not criminals nĩ anake macokanĩrĩirio nĩ andũ marĩ na idea makĩrana atĩrĩrĩ thirikari ndĩrogotagĩra andũ takataka ĩtũngĩingĩra estate-inĩ twarie na andũ arĩa maraikara estate-inĩ ĩyo tũmere o mũciĩ ũgatũne ciringi 10 kana ciringi 5 na ithuĩ takataka ciothe cia estate tũkoyaga tũgathiĩ gũikia dumping site that was the idea anake acio makĩnyitana na makĩambia kwaria na andũ na kĩrĩa na landlords na ikari na makĩambia kũingĩra ndondora na kana kũrĩa kũngĩ o mũciĩ ũkaruta ciringi 1 kana ciringi 10 takataka cianyu rĩ cikoyagwo wanyita makĩambia gũka na idea nyingĩ cia tondũ tũrĩa thirikari ĩtahotaga gwĩkĩra mũingĩ makĩambia kwĩofa no tũteithagie community na gwĩka kaũndũ gaka na community gatũne mbia tondũ tũkĩrĩ jobless that originally was the idea so the guys were not criminals at all na makĩingĩra mũno matũũra-inĩ na magĩka mobilization na makĩingĩha mũno na ĩgĩtuĩka a very strong movement tondũ ronire Gen Z movement nene mũno rĩrĩa matuĩkire movement nene mũno rĩ Moi akĩona tarĩ thirikari ĩngĩ ĩrejiform na meciria make na hau nĩho nginya ũhoro wa rĩrĩ nĩ wakora kwĩna andũ marũgama stage-inĩ ngari yoka makaihũria ngari magatigĩrwo 10 wanyita
Andũ acio nona andũ arĩa maihũragia ngari makamagira nĩ abata gũkĩra mũthigari wa barabara. Mũthigari wa barabara nĩguo aneo ciringi 50 rĩ kana 100 rĩ nĩ atĩa akoragwo akĩire ngari ĩyo? Atire no kuoya guoko. Nĩ services ĩrĩkũ akoragwo abete? Zero service. And I don't have any issue na thigari citũ. In fact thigari ingĩ nĩ aratakwa. Nĩ manjwĩra nĩ mangeithagia twacemania. Kamagira abaka kũihũria ngari. Ako simaja chika kamutigira gĩbaũ kana ciringi 30. Mũndũ ũcio 30 wa mũnere he kaũndũ agwĩkĩra. That was the whole idea ya Mũngĩkĩ. They were not originally criminals. Rĩrĩa moyonire nĩ ma take over rĩ athire akĩmaplantera oragani thĩinĩ wao. Amaplantera oragani thĩinĩ wao rĩ gũkĩgĩa na gĩkundi kĩngĩ thĩinĩ wa Mũngĩkĩ kĩrarĩpua atumia kĩroraga andũ kĩrekanga wĩhia. Succeed gwĩka ũguo ĩ nĩ amathũkĩria tũkana na mathũkĩria rĩtwa nĩamathũkĩria rĩu wewe igwĩka wĩ wa Mũngĩkĩ ũbatiĩ kũragwo na nĩkĩo nginya rĩrĩa mambirie kũragwo rĩ andũ marĩ na guoya mũingĩ mũno na andũ nĩ maigaga atĩrĩrĩ andũ aya mena right ya kũragwo ndikananyita andũ nĩ makinyĩte handũ magetĩkĩra Mũngĩkĩ ũragwo tondũ andũ mararĩpa atumia rĩ andũ maraiya indo ciene ũtukũ rĩ mangĩũragwo hatikĩrĩ thĩna. So kau nĩ kaũndũ moyekire nĩguo one justification ya kũnina gĩkundi gĩkĩ na kũmoraga. And he succeeded tondũ ciana citũ nyingĩ mũno nĩ cioragirwo mũno hĩndĩ nĩ ũkũririkana. Na gũkĩgĩa na ituĩka nginya kũndũ anake morire nginya mũtane moneka ũmũthĩ ũyũ anake matekĩte ta matarĩ na wĩhia. Noguo nĩguo gĩkundi gĩkĩ gĩokire gĩkĩninwo hinya nĩ Moi na makĩhana ta makĩharagana until today. Iyo nĩ strategy ĩrĩa mũndũ wĩtwo William Ruto arokire arahũthĩra. Ona Gen Z nĩ mwame embrace mũno tondũ nĩ reka advocacy ya a good governance. Aroka araplant goons. Wena ateti yake enda niĩ ndingĩigua thoni ngiugo wena ateti yake rĩ maroka marahanda goons thĩinĩ wa Gen Z. Nĩguo goons ici hĩndĩ ya maandamano ĩ wĩra wao ti kwandamana. Gen Z me barabara-inĩ no makĩandamana rĩ goons ici kũrĩa thĩinĩ biacara-inĩ magĩtharia makĩiyaga magĩcinaga magĩthũkagia. Andũ acio maiya mũno ĩ nĩ mathũkĩrĩtwo na Gen Z kana matinathũkia nĩ mathũkia. Aciari nĩ mekwenda kũigua rũciũ kwĩna maandamano ma Gen Z matikenda kũigua nĩ tondũ wa kĩ mwaigua maandamano mũgethithimũkwo nĩ ũndũ wa indo ciene kũiywo biacara gũcinwo. Mwaigua maandamano mũkaigua rithathi mũkaigua tia gasi ciana kũragwo tondũ wa rĩrĩ muthenya wa mbere rĩ thirikari ndĩarĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gũtũma moe mĩcinga marathe ciana tondũ ciana icio ciarĩ na ngacibũ teno yakwa na thimũ smartphone teno yaku hatirĩ kĩndũ kĩngĩ marĩ nakĩo. And there was no any justification for the government to use extra force to deal with these people. No tondũ nĩ mendaga makorwo na justification ya kũhũthĩra live bullet rĩ megwĩka atĩa no nginya mangĩaplantire goon kũgĩa na wĩhangia kũgĩa na ũthũkangia wa indo nĩguo rĩrĩ makona gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhũthĩra mĩcinga magĩtua nĩ andũ arĩa marehangia maraka atĩa marandirana nao. No niĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrũa na arĩa marehangia hĩndĩ ya maandamano rĩ andũ arĩa marandamana me peaceful rĩ thigari ithiaga kũmahũra tia gas. Andũ arĩa makorwo me mwena ũrĩa ũngĩ magĩiya magĩtharia magĩcinaga biacara rĩ gũtirĩ thigari iramoria. Wanyita kũrĩa guothe kũiyĩtwo indo kwĩna thigari no thigari cirakorwo ciĩ busy gũcokanĩria na arĩa marandamana arĩa maraiya kũrĩa magĩcinaga biacara rĩ gũtirĩ mũthigari no mwaka twagĩkata akendigana nao. Ũndũ wa kerĩ na nĩho ndenda andũ aitũ manyite ĩyo nĩ strategy ĩmwe William Ruto arahũthĩrire kũ make sure nĩ athũkĩrie Gen Z rĩtwa na kũ make sure movement ĩno ĩ nĩ amĩmenithia kwĩ ya Kenya tondũ nĩ amahandĩra mĩkora nĩ ahakwo gĩko. Ũndũ wa kerĩ nĩguo ahote kũmoraga ĩ na nĩguo ahote gũ succeed gwĩkũra ĩ nĩ ndakoma associate na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua andũ a marekanga wĩhia nĩguo ama associate na mũndũ ũyũ ũretwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ gũtuĩke nĩ mafinancaga rĩ no nginya mangĩrambire gwĩtwo Agĩkũyũ na kĩrĩa kĩrandura mũno ona ti William Ruto ta Njaguti na Kunda Ngũtũme na Tũkũnia na takataka cia andũ iria ciumaga William Ruto thutha ciumĩte kĩrĩma gĩkĩ iria iratumũra kanua ikauga atĩ Gen Z aya maandamana nĩ Gĩkũyũ kandu gwĩte Njaguti ciaku makĩrĩma ikiuga ũguo mũndũ ũkuga Gen Z nĩ Agĩkũyũ na wĩimĩte kĩrĩma gĩkĩ
ucio ni mundu ubatie ekirwo karoro takagogo ekirwo ruri takagogo ndakana riganire to ni umwe wakwa na ciana citu ciuragwo niyo ni thata ya bururi mambura dijenzi ni yage kuyo we gutuika mabangitwo no ni Rigathi wa Gachagua na ni matindikite muno idea yo because these people declared they were tribalists but the government and its crooks no marageria kumatindika. No, you are not tribalists. You are tribal. Nyinyi ni Wakikuyu. Jenzi makaiga no. We are not tribals. We are tribalists. We are tribalists. We want good governance. Thirikari kamera no, you are not tribalists. You are tribal. Nyinyi ni Wakikuyu. Magatindikirerio gwetwo Agikuyu. Nigo matindikirerio gwetwo Agikuyu we. Kabira iria ingire si thiini wa maandamano ma Jenzi ri ciambie koratire na hii affair ni kama tu ni ya kabila moja basi. Juu wao ndio wanakuwa recognized. Sisi hata tukienda maandamano we are not recognized. Inasemekana ni ya Wakikuyu. So kabila ingi ciambia weka atia? Ciambia kuyeheria. Ciambia kuyeheria ri. Ma succeed ku brand Jenzi tribal. Na Jenzi ya tribal metherwo mweneyo uria niwe wetagwo chief tribal Rigathi wa Gachagua atuike connected na Jenzi aya. Iyo ni propaganda thirikari itindikite na njira nene muno niguo magerie kuhotana na kuhaka Rigathi wa Gachagua giko niwe wabandaga Jenzi na Jenzi no Rigathi wa Gachagua arabanda ri irathi gucina biashara irathi kuyando. That is the narrative that the government want to drive. Wanyita so Mariduce a national movement, a movement that was fighting for a good governance, Mariduce into a tribal group. And that tribal group has its own lord, tribal lord. Urianiwe marato Rigathi wa Gachagua. And then magasoka magaplant goons inside to make sure not only a tribal movement, but a tribal movement full of goons, destroying the country and fighting and vandalizing businesses. Ikondu wa guthukiria bisafio kabira yanyu Gikuyu na mutongoria wanyu. So I can tell you for free, William Ruto is trying to score na maundu maigana maundu meri guthukiria Jenzi ritwa kumeta tribal kumahadra goons moneke ni andu awihangia na at the same time kumahe mutongoria wa Rigathi wa Gachagua uri orama finance ni no njira andu aitu. That is the narrative, that is the agenda na nikio kuona atiriri strategically my brother, strategically we hagia na uthukagia wa idori urahanika guku Central Kenya, not Mombasa, not Kilifi, not Western, not Nyanza, no Goriere. From a very neutral point of perspective, Western gutia na maandamano ilikuwa silikuwa Mobadhari muthenya wa kiriale wa kubukubu na Jenzi 26 ri kwa ina maandamano silikweli no gutiekirwo uwihangia wa indo thirikari thegia wao gutindika pio gutindika na magatindikiriria Jenzi ni kabira iyo de succeedete wega kabira iria ingi kure kungire ona cio no cireyumiria no cieyumiria ri thirikari ikamenya atiriri gunzire tugu plant haha uguo ri citiguthukia Kilifi na itiguthukia Western na itiguthukia Nyanza reke ithukia haria kirimai niguo agenda itu ya ku diminish nyamwino tumitwe tribal yoneke ni makirima nikuo kwina ki another thing makoto makiwa atiriri it's only people from Central Kenya who have a problem with Ruto's government. They are the only people who are not comfortable when another person from another tribe is a president. They have been driving that narrative. Ni kweli ama si kweli? Makoto wake drive narrative. It's only us we have a problem with William Ruto simply because he became a president but from another tribe. Na tone manda ko drive ngo twina thina ri nikio bara isa saira haha kirima ni handu maracinirwo ni handu maronuhirwo niguo bururi bisera thirikari ire marenda yonekere yonekane wega. Siniliwaambia ni wale watu tu wako na shida na uongozi wangu. Simeona wameanza kuchoma mali, simeona wameanza vita. But that is not the case. That is not the case. And that is why today mimi kama mtoto wa Mlima Kenya I want to tell our people from this region wana biashara wote tukae chini tukubaliane tusikizane tushikane tulinde biashara zetu. Wale ambao wanakuja kuchoma mali yetu, wale ambao wanakuja kuchoma mali yetu, hao ni watu ambao they are organized na ni watu ambao wanatumwa. Those are not normal villagers. Those are not normal villagers. Those are not people from our region. Hao ni watu wanatumwa, watu wanapangwa, endeni kwa supermarket hii, endeni kwa biashara hii with a certain aim
of certain politicians. There is an agenda that they want to drive. There is something that they want to achieve out of it. And in this case, wale wataumia ni sisi watu wa biashara. Wale wataumia ni sisi the innocent Kenyans. And because President William Ruto anatumia akili ya Njoroge Kururia kuongoza Kenya. William Ruto anatumia akili ya Oscar Sudi ya kuongoza Kenya. That is why today sababu wa Kenya ambao ni innocent waliunga mkono maandamano ya Gen Z, William Ruto anawaachilia biashara zao ziporwe bila hata kutuma askari walinde kwa sababu anatumia akili kama ya Njoroge Kururia, which is very wrong. Kwa sababu police station guns zilitumwa zikachoma police station. Guns zilitumwa zikachoma police station. Kwa sababu ya hiyo anaachilia wale wa Kenya wengine ambao ni innocent wateseke wakiharibiwa mali yao na hizi tuma askari kwa sababu anataka kutupunish kwa sababu police station zilichomwa. Hiyo ni kutumia akili ya Njoroge Kururia. Because vile Njoroge Kururia huwa na post, that is exactly what William Ruto is doing. Kama leo nimesikia akisema sijui kina nani wauliwe. Yeah? I am calling for a mature leadership. William Ruto, I'm calling you. Sisi kama jamii na sisi kama wa Kenya tunataka uongozi ambao umekomaa. Wacha kutesa wanabiashara, wanatumiwa wakora na wanasiasa na unakataa kutuma askari wakawalinde simply because you want to punish them. Odoamo iso. Very important. William Ruto narekire kidogo getawa pause. Na thini wa Mount Kenya ri ena 2%. Paul sire ucia kuonania. Na ena 2% ri already naona kirima ni githiu na gitigacoka. So uri arageria gwika ri ni kumuhurithania ni kumwikira guoya mutuike andu intimidated muone ne muthukangiire indo biu nginya mu give up mumenithanie na Rigathi wa Gachagua to ni ronire irimu imwe ta muigai wa Njoroge makigeria kuga atiriri indo cirathukangio tondu mwina Raila wanyu ndio ni muigai wa Njoroge akiuga uguo muthuri mugima muthuri wa kiama muthuri wa tora ari ambia cia Rigathi hindi Rigathi deputy president muthuri utanganaga ofisi ya DP agithiko brokaini iria ingi muinia tura kwa Rigathi akibrokaini ari angi akimoyagira kuu no tondu muthuri Rigathi ndari gite-ini ri muigai arari atofia turi aheiro andekirwo ni William Ruto hutwa board ya music copyright ri ni tondu atofia tuu ri ndronire akira andu ati muracinirwo indo kana kwanyu murarwa tondu mwina Raila ucio aragia uhoro waguo ri aenda kuga ni mundu tori Rigathi wa Gachagua kana wanyita so tondu William Ruto ena 2% kirima no uhoro wake guku ni muriku ni aramenya uguo arageria kuko kwena kuhurithanio andu macinirwo indo andu marwe biu macoke mero murarwa tondu wa Rigathi wanyu ni uraruithania which is very contrary. Muthenya uria Rigathi wa Gachagua na wingiuria muigai uragira Rigathi ni Raila na nikio andu itu mararwa na nikio andu itu maracinirwo niguo muigai wa Njoroge araigire muthenya uria Rigathi ingatirwo thirikari-ini ri he mundu andamanire he mundu acinirwo kindu he mundu athukirio kindu hindi yo aingatirwo thirikari-ini ri niguo Rigathi angiatumire uthuke kana tha ici ni hindi yo eti hindi yo tha ici Rigathi gutire kindu arenda. You know, in politics gutire ndukoragwo wi coincidence mundu acinirwo nduka haria Rigathi ekugini ki ona atire already kirima githutha wake. He's not fighting to take over the leadership of this region because as we speak now mundu ara control kirima ni Rigathi wa Gachagua and all they are behind him and his DCP. So ndarabatara ati gwika mayundu cia ungoma ati andu mamubuate kia hinya already people are following him gaisona gaisokro thutha wa Rigathi wa Gachagua. So whoever is sending these goons to vandalize and to steal from our shops ni mundu urenda ithuĩ gutuhurithania na Rigathi wa Gachagua niguo we again and that must be William Ruto who has 2% popularity in Mount Kenya region. Na njira andu itu ha kuma umuthi mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ muigai wa Njoroge ĩyo nĩ thũ itu ya rũrĩrĩ ĩyo nĩ thũ itu ya rũrĩrĩ utingĩtuĩka we tondu nũraheo tũbia twa music copyright kabori-inĩ kau wĩkĩrwo William Ruto ri nĩ karatũma ũtumũre kanua gakwĩra andũ atĩ kũu kwanyu kwĩna Raila nĩkĩo mũracinĩrwo indo kana mũkarũa. That is very irresponsible. Very irresponsible. Thank you. He koguo nĩ wangĩkĩigua kuma kwĩ Mheshimiwa Kijana Msafi tuga show ĩno tũka kwaria ma na rĩu tũkĩrĩkĩrie tondu mathaa maitũ nĩ magĩthiĩte mũno nĩ tũrakĩonire mũndũ ũĩkaine ta economic advisor wa president ũrĩa ũĩkaine ta bwana Mheshimiwa
Moses Kuria ni aragikorwo akiresign na riu we ona ni werete Moses Kuria ni wega agiuke mwena wa Kirima ndikiwe kana riu ugo aragikire niguo murakiendaga muri tandu akirima na hihi aragiukire riu agwikorwo akikigwa mwena wa DCP kana agwikorwo agithie mwena uriku Moses Kuria ri he muthuri wa mutarite wega muno muthuri uheketa gitio ruriro rwitu wetagwo Sofinga Viviana ni amutarite wega muno mieri 3 guo mithiru akimwira Moses uma kuuri uthie kuri andu anyu mari na akimwira uroretha muno uroretha ndugetikire gutuke wi mwena ucio thie we ugethe andu anyu kuria mari na akimwira thie ugethe rigathi muthimu iki atia muthimu ikare thi mubange uhoro wa andu anyu na muthimu ucio namwite cigo ciari cia bata muno no ru thina wa Moses ri ndanarora tha ni ma thirikari ni no aima riria gucacite muno na riria andu aitu mahuritwo muno na riria andu aitu mahinyiririo biu na riria andu aitu marabangirwo thirikari ni yo aikarite hau air advisor andu aitu magabangagirwo na ndangiaria no wega ni agiuka no twarora tha ri mahinda maria Moses Kuria oka ri kwina mairia na kwina nduma tutiramenya oka atia na mukire uri oka naguo mundu gwitwo Moses ri ni arigite guikia kamuhwa kauga atiriri oka hari ni arenda gutuika SG wa kiama kia Jubilee kiama kiria gikoretwo kina mathira maingi muno tondu ikeno twaria na inyuĩ ri kiama kia Jubilee ni giatukania maita meri ni kuri abunge makomana wa thirikari na ni kuri anini mabuata Uhuru wa Kenyatta ni kiama gitari gia kogestable gitiemenyaga wega nikio kiama kire aiga arenda guka gutuika SG wakio kiama giki ri twina thina nakio tondu andu matigitwo hau akio ni na ari angi na Wambuguri wira o gwakia ri ni kuhura Rigathi wa Gachagua wanyita o gwakia kiama giki ni kuhura Rigathi wa Gachagua kiama giki nikio Moses arizaini wira oke atonye SG astonya SG ri manyitana wa Mucomba ni mire kiama kia DCP ona ndari akorwe bitu ni ukurika na imbire hindi arageretie gwicokithia no twamuthimira ri arokite guthigana ni arigite gwicokithia muthenya umwe atukorire kuria kiama-ini no twamuthimira ri okite guthigana ri mutume wa Mucomba twari na wetha ici Jubilee na ni ko marathi kunyitana Moses Kuria na matirathi kunyitana tutaithanie na ukuru wa bara ya ukombora bururi hau niho twina thina naho tutiramenya mako kunyitana na njira iriku na twatwiria muno ri ndirona ta mangitukoro matumitwo ni William Ruto moke na wa Mucomba maingire kiama kia Jubilee niguo moke makoroge magerie kugayukania kura cia kirima na magerie kurwa na DCP as we stand right now DCP nikio kiama kiria kiigwikanite bururi wa Mugikuyu na nikio kiama kiria thaici kina face ya Kenya tondu ndakura nginya horo wa Western no horo wa kuria kwa Mathai no horo wa kuria Coast koguo kiama kiria William Ruto aretigira muno 2027 gigatuma inuke muciri ni kiama kia DCP na ngwiciria ni na meciria makio nikio Moses marekana na William Ruto abe ime mwena uria oke na oke kwahoteka oke igire kiama kia Jubilee maintane na wa Mucomba maintane na wa Mucomba ri makoroge Rigathi wa Gachagua mehithite he Jubilee wanyita na ni no njire andu aitu Moses no tutariirie wega muno ya ndiraigwite ni urandumanire uraigite ni uguthitanga ati ni ndirakwariria muno ni ndiaragereria maundu ma gwaku mucii njaragereria maundu maria me thiini wa public domain makwigie tondu urari murutura wa thirikari turakwarageria tondu urari amucara witu Moses na uthikirie wega biu Moses turakwarageria tondu urari amucara witu ni urari igoti ritu na nikio turakwarageria as any other leader or any other politician so tutiarageria maundu ma gwaku we don't speak about your private matters Moses tondu woka ri nyumba itu ndingi kwihoka no ututariirie muno niki giatuma ukaitha riri woka gwika atia no rongoreirie gwika atia no njire andu aitu na muthikirie wega muno Moses aigira kiama kia Jubilee maintene na wa Mucomba ku ona maiga one time mutikametikie mutigeke atia mutikametikie he style imwe ihuthagirwo ni riri mikora ya geto mikora ya geto ri ingikora muici umwe ne kunyititwo kwa mutino ri na ne kurora huro ne mobu ri ona maingira mobu ini yo makamuringa ringa uguo kinjaro magacoka makiugagiriria magacoka makiandu atiri ama sasa tumemchapa sana wacha tumuhurumie
hatarudia tena. Kuliko tumchome juu tumemchapa vizuri. Najua sasa amepata adabu. Mikoreo ikahonokia mundu uria mundu gucinwo akaga gucinwo. Mundu guthia gutwirwo uru akaga gutwirwo uru makamuhonokia strategically. Matina muhonokia na fujo. Matinoka kung'ethanira na kirindi. Mamba maingira kirindi-ini na mambio nake kumuhura hura makofi guguo tukundi twa wana. One time ino reko ekiugagwo ni andu amwe haha ri. One time ino andu aitu mumithikirie wega muno. Kwina one time ino kore ekiugwo ni wa mucoba na andu angi hau. Na one time ino ri ndiri ngoro-ini ni one time ya riri. Mwanake matire mwena wa William Ruto no gwatukari magacoka moke ugo makungite maige mundu tondu na time ya muico aracoka no twike atia no twarie. That is the agenda. Otherwise me dina any issue na Moses. I don't have any personal issue na Moses. Tutire twatunyana mbeca, tutire twarwa nake, tutire twahura biacara, tutire twatunyana naka, tutire kindu turanagia nake. I only criticize him when necessary because ako katika uongozi. Koguo ugo Moses urigite ni uguthitanga ri. If anything no ugithitanga ni tondu wa kwaria mundu bacio njaragia ri. Fine. Sawa, koguo tugukorwo tugikinya hau muthenya wa muthi mweshimua. Thank you very much. Tugire show ino ni yagukorwo tugiki-educate andu aitu ku-educate bururi uri wothe na nginya aria makiri nja wa bururi niguo magakimenya maundu uria makihana tondu maundu maya ma siasa andu aingi mahota kwaga gukorwo makimenya niki kiragikorwo githie na mbere. Nikio twagiukire na show ino haria hakihithitio kaundu tugagikorwo tugikahithurania kuria gugikitwo wega tugagikiuga ni gwagikwo wega, kuria gwikitwo uru ri na tugagiuka tugagikiuga ni gwagikwo uru. Koguo ri nie ndikire na maundu maingi no ngukorwo ngicokerie mweshimua agikorwo akikiuga ciugo ciake cia mwisho akinengerane namba yake alafu nie njokererie double television iria twina cio turikiriirie njuge ni thayo na njire andu aitu pole na muno aria indo ciao cirathukangirio na andu aria marahura biacara mena hahu mundu ucirirwo kindu giake ndimwira ni pole muno bare no muramenya kuria raima na nie no ndimwire nyumba itu mutigetekere kuhurithana na Rigathi gutire mundu araiga kindu giake githukio na Rigathi gutire andu aria ahurithania. In fact no mundu urutite wira munene muno nyumba ino itu no tucokaniriirie agiuka tutiana na election no tucokaniriirie aratwambiria kiama na niwe mundu uria ukuhuthika na njira nene muno gutuma nyumba ino itu heo gitio. Koguo mutigetekere kuhurithanio nake maundu ma mothe murona mararehwo neteti niguo muhurithanio nake na njira andu a biacara riu tutigukoma na tondu gaka no gatu karahituka ri ya na nduma ihaga gugithera ri andu aitu gaka ni gatu karahituka na nduma ihaga gugithera ri thiku ici nini cieho tutigukoma niguo mwitikira andu aitu nyumba tunyitane turangire indo citu kuri mikoreo iratumwo ni ana siasa igoka guthukangia mwitikire tu mwitikire twambe tunyitane twambe turangire indo citu andu biacara mukorwo mwina urumwe na mwaigua hwe kwina andu ate maraigua maroka tigai kuhinga biacara mukora no ugicokia murango no mwacokia murango mugetana mukarugama tutakire iguoya tutire iguoya asa tutire iguoya mutigetikire kuguoyohio mutigetikire ni uru muno muigue kwina anake 10 matumwo hau uguo a whole estate kahinga biacara tha imwe ni tondu ni kwaigua kwina anake maratumwo ona kwa twacokia mirango ni tumire bara ithu arume tukabirie na andu ariku na andu acio because these are goons organized well paid by the politicians and you know them. Namba yakwa ni 0706227959 na nie ndikona namba ingi no yo ngoro nayo ndiecenjia ndingiura ndikwihitha umundu wina thina na nie enda kunyita ni anyite to nie maundu mara njagia ndingitiga kuri to nyitiragia uhoro wa ma. So that is my number 0706227959. So thank you very much. Tugukorwo tugikinya hau muthenya wa umuthi na ngucokerie ngatho ni undu wewe iroragira show ino iri yothe na ngakuririkania haria hothe urakirorera angikorwo ni guku kwa mundu wike ni ta Honorable Kijana Msafi kuria kwa Mombis TV guku kwa Kikuyu Star TV kwa Castro Media kwa Gikaro na Wabuina kwa Kikuyu Flavor Media kuguo othe kwa gikorwo gi-subscribe hau na nginya kahinda kangi on behalf of Kikuyu Star TV ni ngetwo DPP reke ni tuonane show ine wengi.